Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Ann Kamau, ndĩ marketer na sales person. Ndoka gũkũhe ũhoro mwega wa Mũrata wa Ngai TV, harĩa tũrehagĩrwo kiugo, tũgathomithio na tũgataũkĩrwo. Oho, mohoro mao nĩ mangenagia mũno, amu makũrehagĩra na njĩra ndikĩru, ta ũrĩa kũrahanĩka gũkũ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Oho, tabarĩra ingĩ mwaki ta mĩthako ya ngerekano, ona ũrugi ũrĩ oho. Tũgathomithio atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ũngĩenda gũtangathithia biacara yaku, ona kana kambuni yaku kĩũmbe, ona kana ũtangathi o ũngĩ o wothe, kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gũika. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwambĩrĩria mũhari wa 1 makauga atĩrĩrĩ: nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku, amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Ĩni kĩgunya-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritithia o nginya kĩanangĩko gĩkĩ kĩhĩtũke. Nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri ma kũhithwo nĩ Ngai, mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026, marĩa marakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩtũcemanie mũthenya ũcio. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa 5 wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
kana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, nĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu.
Mutuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia mucirithie akimuria uri Ngai nake Jesu akimwira nama ndi Ngai ni ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo gukwigirama akinama akirira aririkana uguo. Pilatu kayo tari thoni ndirio gwika maitia watiga mwathani waku waiyukia na Saitani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hatari nganja nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Mutongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu.
mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira. Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova, mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ, tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai, tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama, thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama,
ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ ũrũĩ, rũrĩageragĩra thĩinĩ waruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku, aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩgũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara.
we niwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova, tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova, na merirĩria ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciara maitigatũona rĩngĩ tene na tene tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciara maitigatũona rĩngĩ tene na tene. Mwathani arogocwo muno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai inyuĩ mũthurĩtwo na mwamũrĩtwo inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo mũinũkie irĩithia na inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo nĩ thĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai no inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo nĩ igũrũ gũkinyia arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra na akoiga nĩmekũhonokera moko-inĩ manyu na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwake no ngakenio nĩ Ngai tondũ nĩ atũtongoretie mũno na agatũmenyerera mũno na agatũhotanĩra. Ngagoca Ngai tondũ thabarĩ ona nĩ itĩragio wĩhumbĩte no ũkerwo ca. Nĩ wega gũthikĩrĩria Ngai na nĩ wega gũtwarana na Ngai nĩ tondũ Ngai ndakũhĩtithagia njĩra na Ngai ndakũhĩngĩcaga. Mũndũ no akũringĩrĩrie mumagare akĩmenyaga wathiĩ kũgerwo ngero. Mũndũ no akũringĩrĩrie mumagare akĩmenyaga ndwĩkinya nĩ akwambĩire wambu wa gũtegwo naguo. No Roho Mũtheru wa Ngai ndagũtigaga. Ndĩreciria ũhoro wa matũ macio maku na matũ maya makwa. Bwana asifiwe sana. Matikende kũigua ndereti cia mũtũhũho. Matikende kũigua ndereti itarĩ na kĩguni. Matikende gũthikĩrĩria maũndũ matangĩgocithia Ngai. Matũ macio maku nĩ ũkũmahoera na ũmamũre. Tondũ Saitani nĩ ekũrekereria matũhũho make, nĩ ekũrekereria mĩario yake na nĩ ũkũrũingithania mĩario ĩyo ũkona nĩ tama. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩkwĩra ndũkoimagare ona wetereirwo handũ tiga gũthiĩ. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Ngai angĩkwĩra umagare ona kũrĩ thĩna kana kũrĩ ũgwati umagara tondũ nĩwe woiga. Ona no wĩrwo ndũkoimagare gwĩ gĩkeno na tondũ nĩ mwene ũhoti woiga rĩ, uga na ũikare ũrĩa Ngai witũ arenda. Matũ maku rekei matahe gũtaha kana gũthikĩrĩria
kiugo kia Ngai uria we, uhoti wa Ngai uria we, mataro ma Ngai uria we, tondu mataro ma Ngai ni mega. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akoretwo agitwarana na niĩ wega, na ngakenio ni rugendo ruria tutwaranite na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngakenio ni hinya no torania wa Ngai. Ngakenio ni thayo wa Ngai no horeri wa Ngai. Ari na rithe ritu. Tirimwe ona kururumia ngari, ugathi ukahura roundabout ukerwo coka thii huruke. Bwana asifiwe sana. Tirimwe na gwikira thuti na tai, na niwetereirwo Ngai agakwira no, tare agakima wikomere, na hindio ni thaa 3 cia rucini. Undu ucio ni undu wa bata muno, guthikiriria Ngai na kuria Ngai wi undu-ini uyu ndirenda gwika, wi rugendo-ini ruru ndirenda guthii, Ngai wi biacara-ini ino ndirenda kuruta, Ngai wi uhoro-ini uria ndi thiini waguo. Ngai ni aritie muno muno no horo wa cioneki na iroto, na Ngai akahotana muno. Nini njui mundu no agutiganirie, arata no magutiganirie, andu anyu no magutiganirie, no ungihoka Ngai ndari hindi agagutiganiria. Bwana asifiwe sana. Ungihoka mumbi wa iguru na thi, Ngai mwene hinya, Ngai mwene uhoti, ndari hindi Ngai angigutiganiria. Tungimenya atia Ngai e hamwe na ithui? Andu aingi ni metagirira ndomereri kuma tunua-ini twa andu, no kaigua andu makiuga iyo ndomereri irari yakwa na mugambo ucio urari wakwa. Lu ari na rithe witu tondu rekei ndimwira maundu mamwe tondu mumite telefoni ya wana kigongona-ini, ni mumite telefoni ya wana kiroho-ini, andu ni magimarite. Lu ni rutwikite chorus, he maundu matwikite chorus, na we nduri telefoni iyo ya gukorwo kiina chorus. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atugimarie tukure na ithui tutwike a kuigua mugambo wake. Mwathani arogocwo. Matu maku ni ndirenda maigue undu ungi, matu maku ni ngwenda mahehererwo makaigua, maguthukirwo makaigua, maririo na thauti njororo makaigua. Bata ni gutaukwo mugambo wa Ngai. Bata ni gutaukwo ni kiugo kia Ngai. Na ndona undu muritu tote gutaukwo ni Ngai. Na niho ndakwira andu aingi metagirira guthikiriria kuma kuri andu, uigue kana ndina ndomereri yaku, no ndimiage, no ngoro na itari mutume kuri we, na ndumwo nie njererwo nyambe nyingire handu nganyue tumai. No we Ngai uria ukinyagia riboti ihinda riria riagiriire, matu-ini maku ndaceragirwo. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu matu maku Ngai araumathambia na matherie na matikanagie njika, tondu na matu ma Jehova matire njika, nigetha ukahotaga kuigua na kumenya mugambo wa Ngai.
na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa inyuĩ kũigua Ngai na Ngai akamwatha na mũgathĩka. Iyo nĩyo refu ĩrĩa mũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkinyĩte refu ya kwĩrwo ikona nona ukaigua ukanyita na ũgathĩka. Na ndũrĩ wona ũndũ wa bata ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũmwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũmwo na ndũmĩrĩri ciothe na wega wothe wa Ngai. Moko maitũ nĩguo tũreranaga na mũtumia wakwa tũikarĩte thĩ tũgĩcea kiugo kĩa Ngai. Moko maitũ nĩ matige kuorota thũrĩ. Nĩ tũramenyire nĩ ciarahũragwo nĩ Ngai nĩgetha nawe igũkĩrie. Tũnua twitũ tũtikarie mĩario mĩrũrũ thĩinĩ wa thũ, tũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Tondũ kanitha nĩ ũragĩrwo, tũraragia ũhoro wa kanitha kũgĩrwo, na kũrĩ andũ matekuona Mwathani nĩ tondũ wa gũkua thũ ciao. Nĩ kũrĩ andũ matekuona Mwathani nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, ariũ na arĩ ithe witũ, menya nĩ ũkinyĩte rebu-inĩ ya gũtũmwo. Na rebu ya gũtũmwo mũndũ amenyaga atĩa nĩ akinya. Rebu ya gũtũmwo, step number 1, waragĩrio nĩ Ngai na iroto, ũkarĩrio nĩ Ngai na cioneki, na ũgakinyia on time. Tondũ ũnabii mũcerere ti mwega. Tarĩ ningĩ menya nĩ gwekĩka ũndũ na nĩ ndĩracereirwo nĩ kũwaria kana kuuga ndiwaragia, no nĩ ũndĩagĩra na thĩinĩ, ngona to gũkorwo ũndũ ũcio ndũngĩrekĩkire, ũndũ ũcio ndũngĩrahapenire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndingĩtinda ngĩwaria. Ngai nĩ ahete marĩtwa ma mabũrũri maingĩ mũno, na nĩ mongererekete mangĩ ona ndĩraririkana kũmagweta, no roho-inĩ nĩ ndĩramona. Marĩa athamaki ao mabatiĩ nĩ gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri mere andũ ao merire. Mere andũ ao merire. Na athamaki amwe megũkinyia ndũmĩrĩri, megũkinyia ndũmĩrĩri cia Ngai macoke meherio. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri mothe marĩa marĩ gĩtarũ kĩa Afrika, athamaki marahũke makinyĩrie andũ ndũmĩrĩri ya Ngai na mahe andũ freedom ya kwĩrira. Tondũ ũru nĩ ũtũtungĩirie ta matu. Ũru nĩ ũtũtungĩirie ta matu. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience ithingithia na nĩ igũthingithia thĩ. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience rũhuho rũnene nĩ megũtwarwo nĩ huho. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience gũthererio nĩ maĩ, kĩguũ nĩ gĩkũmakora. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience ũhoro wa thĩ gwatũkanga na gũslide, maũndũ macio nĩ mekuoneka. Na me thitoo-inĩ ya Ngai, mũtikoige nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na ngumbũrĩre ngwĩre, Saitani arorete kũnyitwo. Mĩaka yake nĩ gũthira ĩrathira. Ihinda rĩake mahinda 3.5 marorete gũthira. Bwana asifiwe sana.
Matũ maku ndamendithia gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Matũ maku mahingũre wega ona rĩrĩa ũkomete. Matũ maku reke mataũkwo nĩ mĩĩtano, tondũ mĩĩtano nĩ mĩingĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ ateithirio nĩ Ngai. Kũrĩ na mĩĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Rĩu nĩ ũkũmenya mwĩtano ũrĩa matũ maku megũthikĩrĩria. Ndoiga step number 1 ũkwamba kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki. Na wona nĩ wambĩrĩria gũkinyia ndũmĩrĩri ya iroto na cioneki, be very careful. Tondũ Saitani egũteng'erania nawe ũtukũ na mũthenya. Ũguo ngahitha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arĩa Ngai aguũrĩirie maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ maritũ mũno na njĩra ya iroto na cioneki. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Rekei ndĩmwĩre igũrũ rĩkuo na iherero rĩkuo. Na tũreng'eng'anĩra igũrũ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nangĩ nĩ gũkũbinga marakũbinga. No nĩ ngũmwĩra na ndĩmũmenyithie, matũ manyu mendithiei kũigua mũgambo wa Ngai. Matũ manyu mendithiei kũigua kĩrĩra kĩa watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Matũ maku mahingũre ona rĩrĩa ũkomete. Ona rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ rwa ruo, ndũkae kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ndũkae kwaga kũigua mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa twarĩ na igongona rĩa anointing, ndũgamĩte mathabahu-inĩ, nĩ ndaiguire ndarĩrio haha ciande-inĩ na ngĩigua ndahutio na ngĩhũgũra. Mũgambo ũkĩnjĩra ndĩ hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe na ũndũ-inĩ ũrĩa ũrorete gwĩka. Ũndũ ũyũ ndĩ naguo. Ngĩhũgũra karibu. Bwana asifiwe sana. Ũndũ o wothe rekei tũũrekererie Ngai. Na araika Ngai mariumaga igũrũ nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Step number 2 ya kũmenya nĩ ũgũtũmĩka nĩ wathĩki na timing ya maũndũ. Tondũ rĩngĩ matiũĩ ũhoro wa timing. Nĩ mbarĩ ya Ngeka makorirwo matarĩ meka. Tũrĩ Agĩkũyũ ndoiga ũguo nĩ tũkũnyita. Time management nĩ njega mũno mwena-inĩ wa andũ arĩa mendete Ngai. Ndũgaceragĩrwo nĩ ũndũ na ndũgacerithagĩrio ũndũ. Tondũ time ya Ngai ĩngĩhĩtana na ndagĩka ĩmwe, no ũgerithie kanitha wa Ngai ngero. Na ũngĩgerithia kanitha wa Ngai ngero uma na ndũmĩrĩri ya gũkinyĩria andũ acio, thakame ĩyo nĩwe ĩngĩcokerera. Tondũ we ũthurĩtwo rebo-inĩ ya mũrĩithi. Ti mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra,
age kwaria ũru ũcio kana kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũgĩgoka, thakame ĩrĩa ĩngĩitĩka nĩ maandĩko nĩwe ĩngĩcokerera. Ũguo manage your time well. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arutaga wĩra na mathaa okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ Ngai ũkoragwo promising mũno na time. Our God is very, very promising. Mwena-inĩ wa mathaa. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũtarĩ promising na mathaa, tondũ tũtũmagĩrwo mũthigari wĩtagwo nganja, mũthigari wĩtagwo thiea, mũthigari wĩtagwo mũhũthia, mũthigari wĩtagwo gũthangania, na nĩ ũkoragwo ũkĩlose rĩrĩa wetĩkĩra kũrũmĩrĩra thigari icio cia ndaimono, na nĩ magũcerithagĩria ũkaga gwĩka ũndũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. He mũthuri ũmwe ũrandutĩire wĩra na Ngai akũrathime mũno, mũrũ wa ithe witũ. Aranjĩra, no ndaramenyaga twĩ ũhoro-inĩ ũyũ, aranjĩra kwĩ hĩndĩ arĩirio nĩ Ngai ateng'ere bengi athiĩ arute 5,000. Na nĩwona 5,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno, no harĩ andũ amwe nĩ mbeca nyinyi. Atĩ nacicĩvĩte ihinda inene we, tondũ acĩvaga 50 acitume kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai amwathĩte, na kĩro ndũgakĩrie thaa 4 na ndagĩka 5. Atĩ akĩrigwo Ngai aheanaga nginya mathaa marĩa mbeca igĩtũmwo. Agĩteng'era na agĩathĩka, na thaa 4 etigĩtie ndagĩka 10 nĩ atũmire mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Ndacerithĩirie, ndetĩkĩrire gũthikĩrĩria mũthigari wa nganja na thiea na mũhũthia mathangania cigĩthenga thĩinĩ wake. Aranjĩraga kuma hĩndĩ ĩyo nĩ arorete maũndũ marĩa atũnganĩte namo spiritually, tondũ andũ aingĩ meciragia kũruta mbeca, rĩngĩ ũkũruta mbeca ũrathimwo materially, no Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mamwe. Aranjĩra within those mwaka ũmwe na nuthu, maũndũ marĩa Ngai ekĩte ona ndangĩhota gũtarĩria. Ngĩmwĩra ũngĩcerithĩria wĩra wa Ngai, no tocerithĩirie wĩra wa mũnene waku, nĩ manegenaga. Angĩkorwo mũnene wa thĩ nĩ aranegena nĩ ũcerithĩirie wĩra rĩ, naguo wĩra wa Ngai kũrĩ inyuĩ mũkũhingũrwo matũ na mũheo ũhoro, tondũ nĩ mũkũhingũrwo matũ na nĩ mũkũheo ũhoro, na Ngai nĩ ambĩrĩirie kũmũhũthĩra na kũmũtũma. Na ndakwĩra step number 1, kũmenya nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai nĩ iroto na cioneki. Wona wamenyera na ũndũ ũcio wagacĩra thĩinĩ waku, Ngai nĩ agũtũmaga mĩcara-inĩ yaku. Woyaga mũcara wa 10,000 ũmũthĩ tiga kũruta 10%, ruta mbeca icio ciothe no cirute ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo. Ngai nĩ athanaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũngĩhĩtũka haha ha mbeca, tondũ ha mbeca andũ aingĩ tiaruti icunjĩ cia 10 to mũmonaga gũkũ woro-inĩ, ona tiaruti nginya sadaka.
angĩ mokaga gũtap tu anointing mathiĩ na matiũragio. Ũngĩathika haha mbeca kũrĩ wĩhokeku ũrĩa Ngai arekagĩrĩria thĩinĩ wa mũndũ, gĩkuũ gĩgathenga, tondũ andũ aingĩ magũagĩra kĩgeranio mbeca-inĩ. Andũ kũigua matũ nĩ maiguaga, kuona nĩ monaga, no ũngĩarĩrio na iroto na cioneki, ũhĩtũke ũcoke ũkinyie level-inĩ ya finance, ũhĩtũke, tondũ hau nĩho andũ othe tũgũagĩra, nginya onani nĩho andũ othe magũagĩra. Ũngĩhĩtũka level ya finance, kũrĩ ũrĩa Ngai witũ akoragwo harĩrĩirie gwĩka. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ menda gũikara haha magwetwo marĩtwa, no tũtirĩ a rũrũ rũmwe. Haya, ũngĩhĩtũka step ya finance, wathike finance, reke ngũrute ũmũthĩ ĩnyitithanagio na mwĩrĩ waku. Ndiĩ kana nĩ ũkũnyita. Nĩ kuuga nĩ werega, ndũrĩ kĩndũ ũrabario thĩinĩ wa thĩ, tondũ finance nĩyo ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie mũndũ na thĩ. Nĩ ta ngamu. No ũngĩhota kũhĩtũka kĩgerio kĩa mbeca, ngamu ĩno ĩnyitithanagia mũndũ na thĩ ya mbeca ĩthenge. Nĩ kuuga he level ĩngĩ ningĩ wakinya ya gũkorwo ũgĩtungata Ngai. Hatiarĩ hahũthũ. Ariũ a Zebedii kwĩrwo tiganai na ciũngũyũ, nĩcio matũire marĩte na mendetie, na maruta ũcio warĩ wĩra wa family, yarĩ family business nĩguo mamĩtaga. Nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Gũtiarĩ ũhoro mũhũthũ gũtiga rũgara rwa ndigi kuma kĩhumo-inĩ gĩaku na gũtiga biacara ĩrĩa ũĩ. Andũ aingĩ haha nĩ mangĩgarũrĩirwo mũtũrĩre, ona ndũngĩrĩ level ĩyo rĩ, no tondũ ũhoro-inĩ wa ngamu ĩno ya mũndũ na thĩ ya finance, we ndĩrĩ ya kũrekia, ndũrĩ wahonoka biũ mbeca-inĩ. Ona nĩ ũnegenaga ũkĩheana indo cia Ngai, nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ matũraga na mũburutano. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio gĩkĩ kĩgũaga nginya andũ arĩa mathiomaga rũcinĩ na ranji na hwainĩ. Tarora mũndũ ta Hanania agwĩrĩire kĩgeranio-inĩ mwena-inĩ wa finance, na finance ĩrehage gĩkuũ. Waga kwĩyaũra nĩ kwĩhumba wĩhumbaga gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũthithũ nĩ mwega, no mũthithũ witũ nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte twĩigagĩra mũthithũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi, na tũtihotaga kũhingia kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ ambai mũmathie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ngũmũkĩrĩrĩria kũmũrathima namo. Ũguo ciĩrĩro cia Ngai ciagaga gũtũkinyĩra nĩ tondũ wa haha finance, tondũ mbeca na mũndũ nĩ ta thĩ na tĩri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta thĩ na tĩri, ititiganaga. Ũngĩaga kwĩhumba gĩkuũ, wĩyaũre gĩkuũ, nĩ gũtorania ũtoranagia. Na kũngĩkinyĩra ũhoro wa finance, nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ mara complain, andũ aingĩ nĩ marerana, andũ aingĩ nĩ marorania,
tondu mundu ndendete kuheana kindu ahetwo ni Ngai. Mundu ndendete kuruta ona thitwo arute ni Ngai wake. Uguo uhoro-ini wa finance ni ukoragwo wi muritu muno. No ria watorio ndu uyu atwaragwo lebo-ini ingi ya finance. Giki nakio nikio kiheo kiria giciarithanagia. Taririkana onjorithia a taranda. Hari wahetwo taranda imwe, hari wahetwo 2, hari wahetwo 3 akiri rugano tuwi. Kuri woimbikire ciake tiri-ini. Akiuga kabairi iyo ni muthwa. Kabairi iyo ni gutu no itigateithie mundu uyu. Nakio gitumaga wone ona thiini wa micii ni kuri andu kaba maite irio no matigakuhe. Jikanirwo na andu agithemba kiu. A tata wanyu, a mami wanyu, a cucu wanyu onawe. Bwana asifiwe sana. A your sister kaba maite irio no matikahe mundu. Ni amwe a aria mahithire moimbikire taranda ya tiri-ini. No uria wonjorithirie ongereirwe iki tondu nie yaura murigo wa finance. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Uhoro-ini wa murutire wa indo cia Ngai niguo rehage mbara. Ona no guo rehage mbara mabururi-ini uhoro wigie kanitha tondu wa andu aria athiki metikira gwathikira Ngai. Pesa ici iruthagiririo guo ni anene a magoti makaigua tondu acio na wira wao ni kurenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Taruta njira atiriri mundu ta Anania ri aninithirie mutumia wake niki. Yani uronuhoka unuha nginya mutumia waku tondu umuturainite nginya kuiya. Yugiturainite mutumia kuiya ri kana ugagituraini muthuri kuiya ri ena cio ciana. Ciana itikire muicikagwaru metagwa icikagwaru. Bwana asifiwe sana. Andu aingi ona aria honoku muno tugowaga kigerio mwena-ini wa giving, mwena-ini wa finance. Hau niho tugwagira kigerio. No guku kungi tuko turi ahonoku iroto-ini ni njega, cioneki-ini ni njega, ndumiriri-ini ni njega. No ungiikio horo-ini wa finance ukamberia kuga horo-ini muritu. Ngai ni atuteithie. Ngai ni atuteithie. Ungihota kwihumba nguo ya finance uria yagiriire tondu andu aingi mangitumwo ni tondu wa mbeca hau ni ta mataiguaga. No mangitumwo moke makwire Jehova aroiga wirire iyo makinyagia rucini. No angitumwo akurehere ngiri ni hinya. Kenyambe ndiciri kenyambe hoe njigua uria Ngai ekuga. No kiroto ndwambaga kuhoera ukirehe. Nikio tungata witu rari tuhanokaga gukamirikika na tondu tutwikite ndundu ya Kristo. Ni tutwikite arata a Ngai nikio maundu maya ingi mwira. Tani ugatwiria mbeca nicio ciambaga kuhoerwo uigue kana Ngai ni ekwaria. No kiroto ndwambaga kuhoera ona ndumiriri ndwambaga kuhoera ugitwarira mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No hakinya ni mbeca Ngai arajaragiria agatanguruta mbeca ciakwa musara wa nore kenyambe hoe njigwe kana ni Ngai. Ngai arajara atiriri ni muguthi kuraihu no hau ndwambaga kuhoya. Ndio kana nirona uria twi contradictaga na tondu ni tukinyite lebo-ini ya kuhuthirwo ni Ngai kaba wiiguire na wimenyere. Na kuri andu mari thengio woro-ini ni tondu wa finance. Ni kuri andu matarituranirwo na ndundu ya aria ehoki Ngai. Mwende kana mutiende ni tondu wa mbeca. Na nginya ti ciaku na tuwe wiheaga hinya wa gucietha. You are just a sob steward. But ndumenyaga
na ndutaũkagwo. Saitani nĩamenyaga andũ aingĩ nĩmagũagĩra kĩgerio mwena-inĩ wa finance. Ũguo menya nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai na nĩ ũkinyĩte ikinya rĩa mbere. Rĩa kerĩ, menyerera ndũkae kũgwa. Haya, ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gatatũ. Bwana asifiwe sana. Pride, mwĩtĩo. Andũ aingĩ magũagĩra level-inĩ ĩno ya mwĩtĩo, na nĩ maandĩko atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete. Nĩwona gĩkeno gĩkĩ kĩa ũhonokio nĩ ũgwati, tondũ korwo nĩ makinyĩte level-inĩ ya Paũlũ, atũgĩrio nĩ mũirĩtu, na ti ũru oigaga wega, ici nĩ ndungata cia Ngai, ciathĩkĩrei. Ndakwĩra inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai, kwanja ndũkanende kuorotwo ũguo. Niĩ ndiendaga. Ona ũngĩnjĩra we wĩ mũndũ wa Ngai, nĩnengaga thimũ. Itakiũĩ kana wĩ mũndũ mũgo, kana wĩ mũragũri, kana wĩ mũici, kana wĩ mũtunyani, kana wĩ mũrogi, kana wĩ mũhoi wa ngoma. Na niĩ njũĩ yago nĩo mambararagia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Paũlũ agĩkũma roho ũrĩa warĩ mũirĩtu ũcio, thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio, na ũkũma nĩho mbara ya Paũlũ yambĩrĩirie, tondũ mũirĩtu ũcio arĩ wa finance, arĩ wa department ya finance ũthamaki-inĩ wa Ngoma, tondũ niwe wateithagia andũ ao, niwe warĩagwo nĩ andũ ao kũgerera ũgoi-inĩ ũcio na ũragũri-inĩ ũcio. Ũguo Kijiji na kũrĩa etagwo Harambĩ gũkĩambũrũrũka, makanitha na kũrĩa etagwo Harambĩ gũkĩambũrũrũka, tondũ wa roho ũcio gũkũmwo. Bwana asifiwe sana. Tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ he Mwathani makĩmwĩra, Mwathani, tũiga gũkeca githĩ ti ũrĩa tugaga ariũ na ithe witũ, tũiga kũhoya, hoire mathaa macio, mathaa 3 itegũtigithĩria, mathaa nyũkwa ndũgamĩte ndurĩtie mani, nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguire. Mĩario ĩtarĩ na kĩguni ũhonokio-inĩ, mĩario ya itherũ kĩhonoko-inĩ, Ngai ndarenda. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraria na andũ agima, ndiraria na ciana cia kĩroho. Jesu akĩmera, haiya, tigai gũkena, nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩkana nĩ inyuĩ. Ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. No ĩndĩ kenai, nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ maandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Acio maandĩkĩirwo hau tondũ nĩ makanirio na magĩathĩka. Spirit of pride nĩ gũithĩtie kanitha wa Ngai, nĩ gũithĩtie wĩra wa Kristo, nĩ gũithĩtie wĩra wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na ndakwĩra kũu kũngĩ guothe andũ nĩ mathekaga, ona nĩ makenaga nĩ gũthiĩ kũhoera arwaru, nĩ makenaga nĩ gũthiĩ kũhoera andũ makahonoka na kũhunjĩria andũ, no ĩrĩa magũithagia nĩ finance. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Luka 10:19. God bless you, Lois. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, arĩ na ithe witũ, tondũ matũ maku nĩ mahingũre rĩ, maitho maku nĩ marona rĩ, ndũkae kũgwa kĩgeranio mwena-inĩ wa finance, ndũkae kũgwa kĩgeranio nĩ tondũ wa pride. Tũkwamba gũthoma maũndũ macio matatũ, wambe ũmaigue, tondũ ingĩmwĩra mothe rĩ, rũciũ no ũkanjũria atĩ ũroigire, atĩ ũranjĩrire ndige mwĩtĩo.
kiu nikio kirindi kiria tutungataga ni uranyonire biũ kĩhunjio kĩu kĩrarĩ gĩakwa nĩ tũgũcenjia nginya mĩarĩrie na tũgũcenjio nĩ Roho Mũtheru ti ithuĩ nĩ Roho wa Ngai ũratũcenjia na ũratũgarũra nĩ mumĩte reho-inĩ kĩu ndakwĩra kiuma gĩakwa kĩu tũiga mũhunjia kũhunjia wĩ reho-inĩ ya thĩ hanini ucio nĩ mũgambo wa Ngai batini gwĩka atĩa njathĩkĩre mũgambo ũyũ wa Ngai gũtirĩ kiugo gĩaku kiugo nĩ kĩa Ngai kiugo gĩaku gĩkũraihu kiugo kĩrĩa kĩho nĩ kĩa Mwathani kĩngarũre kĩnjenjie niĩ ndirĩ na kiugo gĩakwa ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ kũũrĩrwo tũrorĩrwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia 31 nĩ rĩrĩ ũhoro rĩtũhete wa mũndũ wetagwo Rakeli ngwendaga twambe tũrũge hani twĩtĩkĩre twambe tũrũge hanini thĩinĩ wa Jeremia 31 verse 15 twambe tũrũge hanini ningĩ Jehova ekuga ũũ he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio nĩ gũkorwo itirĩ ho Ngai witũ nĩ Ngai tareke tũcokera rĩngĩ ningĩ Jehova ekuga ũũ he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio nĩ gũkorwo itirĩ ho ugai amen tareke tũtige gũthiĩ kũndũ kũingĩ no mũgambo ũrĩa ũraiguo bũrũri-inĩ nĩ ũrĩkũ mũgambo ũrĩa ũraiguo kanitha-inĩ nĩ ũrĩkũ mũgambo ũrĩa ũraiguo mĩciĩ-inĩ nĩ ũrĩkũ mĩgambo ĩrĩa ĩraiguo matũũra-inĩ nĩ ĩrĩkũ mĩgambo ĩrĩa ĩraiguo mabũrũri-inĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ kũrĩ na atumia mangĩrũgama mwanya-inĩ marĩrĩre ciana cianake kũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ kũrĩ na atumia mangĩrũgama marĩre na kĩgi marĩrĩre ciana cia airĩtu kũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia nĩ kũrĩ na atumia nĩ kũrĩ na Rakeli ũkwarahũrwo nĩ Ngai arĩre na kĩgi na ruo rũnene nĩ tondũ ciana ciake itirĩ ho nĩ ciaingĩra mawaganu-inĩ marĩa matangĩgocithia Ngai nĩ ciaingĩra mĩkĩra-inĩ ya maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai nĩ ciaingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũrĩa Ngai witũ atendete we nĩwe Rakeli ũrĩa Ngai athurĩte kĩgongona-inĩ ũrĩrĩre ciana citũ ũrĩrĩre ciana ciaku ũrĩrĩre ciana cia matũũra-inĩ ũrĩrĩre ciana cianake na airĩtu ũrĩre na kĩgi tondũ itirĩ ho nĩ itahĩtwo nĩ thĩ nĩ itahĩtwo nĩ maũndũ ma gũthira nĩ itahĩtwo nĩ mawaganu anake nĩ matahĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano airĩtu nĩ matahĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano athuri na atumia nĩ matahĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano mũtumia we waiguire ruo rwa gũciara
wewe tikirire kuingira ugwatini munene wa giku no urugame urire na kigi ni tondu wa ruciaro rutariho to ruciaro ni rwanange ni ngoma ruciaro ni rwanange ni shaitani ruciaro ni rwanange ni daimono ariu na ari aithe witu ndiki kirakuriria wioraririo ni wake nyumba yaku urikie uraririo ni ukoroge nyumba yaku uraririo ni ugure plot urikie uraririo ni maundu maria me maku no ni uraririra wira wa Kristo urio tharikirwo ni muinekania urio tharikirwo ni muragani urio tharikirwo ni mumena Kristo ni urarira ni wira wa Ngai uria worotetwo Rakeli akiaga mundu ungimukiria akirema mwaki wa maithori ukirema kuhoreka mwaki wa maithori ukirema kuhoreka ariu na ari aithe witu ni tondu wa ruo rwa thiini rwa mutumia uyu gwitwo Rakeli riria amenyire ciana ciake itiriho umuthi ni uraririo ni Ngai tondu ruciaro rutiriho ruciaro ni rwanangitwo ni shaitani ruciaro ni rwirumithitie moko-ini ma Ngai na maitho-ini ma Ngai tondu wa guikara uria thirenda tondu wa gwika maundu me magigi maria marakaragia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ugwitikira kurugama ta Rakeli urire na kigi ni tondu wanake matiriho ni maninitwo ni njohi. Ni ukurugama ta Rakeli urire ni tondu wa ciana cia iritu tondu ni matigite gutuika ikeno makenagie Ngai matiriho ni matahitwo ni urefi ni matahitwo ni dawa cia kurefia matiriho. Bwana asifiwe sana. Ni ukurugama ta Rakeli urugamirire kirindi tondu giothe ni kihutateire Ngai uria we gikomokera uhoi wa mihianano ni ukurugama. Ruo rwa ngoro rwa tumia rwathire ku ruo rwa gucayanira rwathire ku ari na rithe witu ni ukurugama ta Rakeli ni tondu wa ruo rwa kigongona ariu na ari aithe witu. Umuthi uyu Rakeli aria twinao ni moko maraiki ni hao ni mekwibanga no Rakeli riria amenyire ciana ciake itiriho akirira na kigi akirira na kugirika ruo rwa ngoro rukioneka ariu na rithe witu nginya mugambo ucio kiiguo ithuĩ migambo itu ni turetigira ndikaiguo gutikamenyeke ni turathaithanirira Theophilus Church tutirenda gwitanio nayo gutikamenyeke ni turathaithanirira kanitha wa Kristo tutirenda gwitanio naguo gutikamenyeke ni tunyitagirira wira wa Ngai tutirenda gwitanio na maundu macio. Ningĩ Jehova ekugo no igwa no uroiga ni waigwa no waigwa mugambo ati ningĩ Jehova ekugo he mugambo munene muno uraiguo Rama wa gucakaya na wa kurira na kigi Rakeli akiririra ciana ciake na akarega gukirio ni undu wacio ni gukorwo itiriho. Maithori maria maririrwo ni Rakeli agicakaira ruciaro rwake ni maithori matha. Bwana asifiwe sana. Na nduri namo ni maithori matha magukwirwo na gutigwo ni ciana. Ciana citu ni itutigite
ikaingira mawaganu-inĩ, mawaganu matagocithagia Ngai, nĩ cingĩrĩte ũmaraya-inĩ, nĩ cingĩrĩte ndawa-inĩ cia kũrebia, nĩ cingĩrĩte ũrĩwi-inĩ. No Rakeli no kũrĩa ararĩa na kũnyua na kuga niĩ wakwa nĩ mwega, wa mũiru wakwa nĩwe mũũru, niĩ Ngai nĩ andirikanĩte ciana ciakwa nĩ njega. Hatirĩ na thĩna. Nĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. Nĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũyũ. Nĩ ũkũrũgama ta Rakeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndikwenda tũthome raini igĩrĩ, but gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa ngwenda ũtinde ũkĩyũria na ũgĩcirithia na gĩgũcirithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ihinda rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria, menya we nĩwe Rakeli, ũrĩrĩre mwanake ũcio ũrona tondũ ndarĩ ho, arutĩtwo gĩtanda-inĩ gĩake agathiĩ gũkomio mũtaro nĩ Saitani nĩ tondũ wa ũrĩu. We nĩwe Rakeli ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai tondũ wa mũirĩtu ũcio ũrona agĩtheca ndawa cia kũrebia, ndarĩ ho. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Rakeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũkũrĩra na kĩgi, mũgambo ũiguo, mũgambo ũkinyĩrĩre Ngai, ũkĩrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndagũtarĩria wega, ndakwĩra nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ ta Rakeli? Arĩ na ruo rũnene tondũ ciana ciake itiarĩ ho, anake ake matiarĩ ho, airĩtu ake matiarĩ ho. Mũgambo ũrĩa arĩrire naguo arĩ na rĩitho itũ tondũ nĩtũgũthoma ũhoro ũyũ na njĩra ndikandikĩru, warĩ mũgambo wĩruo, warĩ mũgambo wa kĩeha na wa kĩnyarirĩko. Rakeli wa mahinda maya no kũrĩa ararĩa na kũnyua na kwĩhumba na gũthondeka ndwara. Rakeli wa mahinda maya ona akĩrĩra nĩ maithori monekana nĩ ararĩra, arĩraga arorete kamera ũguo neka. Nĩ muonire ũrĩa ngũrĩraga? Nĩ Rakeli mwĩtĩi. Andũ moigire atĩa maigua ũrĩa ndĩrire kũrĩa? Andũ mamakire marigwo kaĩ ndĩ maithori maingĩ atĩa? Ũcio nĩwe Rakeli ũrĩa twĩ nake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkwamũra ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Rakeli ũrĩa wĩkuo mũthĩ akĩrĩrĩra ciana ona cia ndigwa, aramba akarĩa kahũna, gacoka agatindia maũndũ mothe social media. Nĩ muonire ũrĩa haire twana burana, andũ mamakire, aiya twĩ hĩndĩ njũru. Andũ mandambũrire, andũ mamakagio nĩ niĩ. Ũcio nĩwe Rakeli ũrĩa wĩkuo. Amen. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũririkana. Rakeli wa mahinda maya ndarĩ na tha na wĩra wa Ngai, ndarĩ na tha na anake na airĩtu, na arĩa arĩra na kĩgi nĩ tondũ wao arenda kamera ĩmuoe maitho wega na ũmuoe nginya akĩhura akĩoneka nĩ ararĩra. Andũ mamakire mona ũrĩa tũrĩrĩte. Andũ moigire atĩa?
Lakeli wa mahinda maya araruta wĩra andũ mone. Ngai nĩ agũthurĩte ũrũgame mwanya-inĩ ta Rakeli. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Thaburi 91 ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Mweri ũyũ twerekeire mweri wa 3 tarĩki 6 nĩ tũragũkaribisha mahoya-inĩ maitũ ma mweri marĩa magakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church ũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũhithwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkanatĩre nĩ tũgĩe gĩathĩ.